Nĩ mũrũgamo ũheanĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga hingo ya kwamũkĩra mabuku marĩa mararĩ na thaĩri mũno makĩria gũkũ kuona atĩ bũrũri wa Kenya ũrandĩkithirie thaĩri milioni 5.2 iria cirakorirwo cikĩũnganio. Kameme wa Ngonjiri nĩ mwandĩki witũ na arĩ na riboti ĩno. Thutha wa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩa ũngania wa thaĩri cia kũnyita mbaru mogarũrũku ma gĩgatiba, rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩamũkĩrire mabuku mothe marĩa marĩ na thaĩri makĩria ma milioni 5.2 iria cironganirio. Na kĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, Raila augĩte gũtirĩ na ihinda rĩa kwanjĩrĩria ndereti ĩngĩ ya kana mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ya BBI nĩ mabatie gũcenjio, akiuga rĩu nĩ kũingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa gũthũrima wagĩrĩru wa thaĩri icio, wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũkoragwo ũthukĩirwo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Know what they are looking for, how this process will help, and why time is of essence. You did not take this rapid response for granted. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 257 gĩa gatiba ya bũrũri, IEBC ĩbatie kuoya ihinda rĩa mĩeri 3 gũthũrima thaĩri ici, no kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩno yugĩte atĩ no ihinda rĩnini gũkĩra ũguo rĩkũhũthĩka. We expect the IEBC to equally move with speed as Kenyans have done and release the process to the next stage, which is taking signatures to the county assemblies. Raila nĩokĩrĩire arĩa makoretwo makĩregana na mũbango wa gũcenjia gatiba, akiuga acio no mareganĩte na mũbango ta ũyũ mwaka wa 2010. The naysayers will always find a reason to slow us down or to stop us altogether. We know the distance we have covered so far and how attempts to derail us have unfolded. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩno Junet Mohamed orĩtie mũnini wa President William Ruto kwaga gũtukania mũingĩ na rĩendekithia rĩa gwĩka referendum ĩna makĩria ma kĩũria kĩmwe. Bill ambayo iko mbele yetu ni bill ambayo iko katika kamati ya Justice and Legal Affairs Committee, na hiyo bill haisemi ati referendum na uchaguzi ifanywe pamoja. Inasema Wakenya wafanye referendum saa yote wanataka, na uchaguzi pia inajulikana wakati yake. Zile signature ambazo watu wa Central wamepeana ni ishara ya kutosha kuonyesha kwamba tuko ndani ya BBI kabisa kabisa. We have given 643,800 signatures. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngonjiri. Na njĩra ĩngĩ, rege no ĩrathiĩ na mbere na ũrĩa makiugaga nobody can stop rege nĩguo magĩkinyĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie kũgĩe na ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari nene na iria ingĩ cia kaunti harĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri, na nĩ kũrũmĩrĩra gũkorwo ũthinĩkanĩte na njĩra nene nĩ kumana na kĩng'ũki kĩa homa ya corona. President aikĩtie ihoya rĩrĩ hingo ya kĩgomano na kanjũ ya magavana rĩrĩ minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ Ukur Yatani anĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũcokereria magoti marĩa mehereirio a Kenya ta njĩra ya kũmahũthahũthĩria mũtũrĩre hingo ya mũrimũ wa COVID-19 kwambĩrĩria mweri ũkĩte wa Januari. Mohoro wa Gunya na ndeto makĩria. Mweri ũyũ wa Dithemba nĩguo gũkorwo ũrĩ wa mũthia Kenya gũkenera magoti manini ta ũrĩa marengirwo arĩ njĩra ya kũmahũthĩria mũtũrĩre kũrũmĩrĩra kũingĩra gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ. Gũkũ magĩtanywo gũcokereria kũrĩha magoti marĩa marĩho mbere ya kĩng'ũki gĩkĩ kwambĩrĩria mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ Ambassador Ukur Yatani, augĩte kũrũmĩrĩra kweherio kwa mĩkana ĩrĩa yekĩrĩtwo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ ũndũ ũmwe na gũcokereria kwa mĩtũrĩre ya o mũthenya, nĩ kwagĩrĩire rĩu gũcokereria ũrĩhi wa magoti na gĩkĩro kĩrĩa kĩarĩho mbere ya kũingĩra gwa kĩng'ũki gĩkĩ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte mwaka wa 2021. Ndũmĩrĩri ĩno ya Yatani yũkĩte rĩrĩ President Uhuru Kenyatta orĩtie gũkorwo na ũnyitanĩri gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩguo gwetha njĩra cia kwarahũra ũtonga wa bũrũri na ũrĩa ũkoretwo kũbũbanĩte na njĩra nene kumana na moritũ ma COVID-19. Kenya's economy has also suffered the wrath of this pandemic, and it is estimated that we shall register a growth of 0.6% in 2020
and this is indeed a sharp drop from the growth of 5.4% that we had in 2019. The pandemic has underscored the urgent need for Kenya to revitalize our health and welfare systems, establish a more progressive, effective, agile, as well as a sustainable safety net that meets the fast-changing needs of both current and future generations, and the need for closer planning and cooperation between our two tiers of government. President uria waritio hindi ya kigomano na kanja ya magavana ugitio na nimatanyite maundu kwihiririo na makiria kuona utonga wa bururi wirigirirwo gukura na gicunji kia gibugo turuma 6 hari 100 gukiringithanio na gicunji kia 5 turuma 100 mwaka muhituku. Haha kihinyiriria Kenya meharirie kunyitia muthiori na makiria. Fellow leaders, this is not a time for business as usual. The strategy plans at both the county and national levels draw on limited resources that have become even more diminished due to the social economic impacts of the pandemic. These limited resources must be utilized strictly for the purpose of elevating our nation. They must be used faithfully and with utmost transparency and accountability. Aritio hindi ya kuruguria waki wa nyumba ya gorofa 50 ya kanja ya magavana bururi-ini na iria gwakwo na muigana wa shilingi bilioni 5 na iria ikoragwo rio nyumba ndaihu muno gitaro-ini kia Afrika. Nyumba ino ningi nitanyitwo gukorwo iri wabici ya magavana othe 47 bururi-ini. Ministry ya utamburukia wa mahinya undu umwe na anyitite miage ruhonge-ini rwa utamburukia wa mahinya hamwe na angi. It will make it that much more easy for devolution to succeed, and it will provide the paradigm shift that we've all been looking for a bottoms-up approach to our development than the old trickle-down. Since devolution, it has been our desire to enhance coordination of county government's activities under one roof. Today marks the beginning of the actualization to fulfill this desire by groundbreaking a magnificent devolution headquarters. Girifotera Kameme TV, Mohoro, Wagunya. Tukimahau tuthie kure mwena wa Naivasha kuria mihango ya utegi wa thamaki irugamire kwa ihinda iria-ini ria Naivasha kuria kaunti-ini ya Nakuru na one thutha wa gethagathago gututhuka gatagati-ini ka ategi a thamaki na turia nime aria marekwirwo gukorwo makiia thamaki cia ategi aya. Ngucanio ino ni cungiriirie andu maigana na gutigwo na nguraro njoru na one thutha wa gutharikirwo na indo nduhu guku tutaro twa ategi aya tukimundio mwaki na kurugamia mihango ino mwena ucio. Wavuvi walienda kazi kama kawaida kwenda kuvua nyavu zao, na wakiendelea na kazi walivamiwa na boti yenye ilitokea yenye haina leseni na boti yenye haina registration kama vile walivyotuambia, na wakawanyang'anya samaki na kuchukua. So walipowanyang'anya samaki pia wakakatazwa na wakaumiza hao vijana. So waliwaweza kuwajeruhi kwa kuwakata na panga, na hiyo ndio unaona hasira yenye watu wako nayo hapa, ya kwamba wanauliza je, ilikuwa aje watu wao wakapigwa na ili hali walikuwa kazi yao ya kawaida. Walete fujo kule. Mmoja wao walikuwa 3. Mmoja wao akakatalia samaki. Alipokatalia samaki ndio wakamwekea panga. Tani bahati wenye alikuwa na hizo nguo zao za kazi. Angekatwa vibaya kama angekuwa tu bila hizo life jackets, angekatwa. Bahari kwa sababu ndio kitega uchumi ya Naivasha irudishwe kwa serikali kuu, kwa sababu serikali ya kaunti imeshindwa. Na sisi hata wenye tunanunua wanunuzi wa samaki halali
tunashindwa, kwa sababu sasa kama unapeleka samaki kuma Naivasha muriro wa Kameme TV mohoro maya mothe no ukorwo ukimamukira thiini wa Facebook ito ya Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya. Tambe tuikirie ro hanini turacokereria ihinda ritari kunene tuthie kuria matukaini. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Karibu kwenye soko ya How Low. Hapa unaingia na bao peke yake 20 bob. Ukiwa ndani unajiamulia bei. Na siku ya leo tuko na young successful bidder. Habari gani? Nzuri. Majina? Joan Jenga. Joan Jenga? Yes. Umetoka wapi? Nimetoka Meru. Meru? Muga? Kwega. Gotema nto? Ingodhongi uru. Sasa uko na simu. Hiyo ni simu aina gani? Samsung A71. Samsung A71. Sasa hii simu utafanya nayo nini? Ya kusoma, kucheza games. Sawa. Ni namba gani ya chini na unique ulitumia ndio ubidi hii simu? 1048. 1048. Kuna hiyo pesa? Kuna hiyo hapo. Leta. Nitanipea change. Hata naona nitakupatia change. Change utangoja kidogo nitakupatia. Sawa. Lakini sasa nataka kukabidhi receipt yake. Officially. Sasa simu ni yako. Samsung Galaxy A71. Vijana, cheki. Simu ya 48,000. Imagine. Na hii simu inaweza kuwa yako. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid now. Oh yes! Bid muthenya wa umuthi na How Low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe piu. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 77892 account number wekire bid yaku ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Bururi uri mihang'o-ini ya kwagirithia gatiba na njira ya gucenjia icunjĩ imwe niguo gukuruhania ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya ũtongoria-inĩ na ũkinyanĩria wa motungata na niguo gũithĩrania marĩa marĩ BBI-inĩ. BBI Express nĩ marakũrehera tabarĩra ya gũthomithia riboti ĩno. Watuhe kamweke niguo turenda kuhinyiria andũ arĩa maratũthikĩrĩria na maratwĩrorera. Nĩ o mũthenya wa kiumia thaa 1:30 nginyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ngoima barabara njikie mahiga ngiugaga thirikari ĩno nĩ gũthũkia twathũkia indo ciayo nĩ gũtirĩ na kĩndũ gitũ kĩhandũ. BBI Kenya moja. Kuma riũa rĩkĩratha tukarora Kirinyaga tugathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tukaunanĩra njũng'wa na atongoria tukarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa auga dynasty na Hazara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tugakũrehera arigitani allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tukeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tukagwa kĩharo tukebarita in style. Aiyĩtwo nĩ cuga mami mũkawa kĩarie oya tuogũtuĩka mũrata waku kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ nĩtũgaga gĩcua kĩrĩu kuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name.
Maya ni mohoro ma Kameme TV. Thegio na nida kunyita ugeni oro ringi ni ndo gwitikira gutwarana hamwe na ithue oro umwe na we uraturumirira kuria gwitu kwa Facebook na Twitter ningi kuria gwa 21182 ni namba itu ya ethemethi thiko ciothe. Tugithii na mbere ni na riboti citu we muroreri tawicuranie muiretu wa ukuru wa miaka 18 atigeirwo wigerereki wa kurera ciana ithatu. Uyu ni thutha wa aciari yake kuhuruka. Uyu niguo murimo na uria kana uyu ni murigo uria uri moko-ini ma Lucy wa Ngui uria no ukuru wa miaka 18 kuma itura ria Dandora Kanani na uria riu urongithia mwari wa mieri 7 orondumwe na mwari wa nyina wa mieri 2 uria uratigirwo na uyu ni thutha wa mami wao gukua. Family ino riu ni rahoya uteithio na niguo mahote kuhota kurera ciana ici ciothe ta uria ngina wa Wandurwa aratariria. Muhatikano-ini wa nyumba ici cia mabati nikuo turacemania na Lucy wa Ngui muiretu wa ukuru wa miaka 18 uria ni nyina wa mwana wa ukuru wa mieri 7. Thutha wa gikuo kia mami wao ciumia 2 hituku wigirereki wa kurera ciana ingi 6 iria maciaranirwo hamwe watigirwo moko-ini make na muru wa nyina wa ukuru wa miaka 22 othe magiikara nyumba-ini ino no riu maundu ni marundite. Nyina wa Wangui akuire na gutiga mwana wa mieri 2 riu Wangui akioerera ithenya ria nyina kugithia mwari na mwari wa nyina aikari aitura riri makiuga thina uria uri nyumba ino riu ni uregete mitheko. Uguo muiretu uyu ena uritu tondu arongithia ciana igiri na riu uhoro wa kuongithia ciana igiri mwana wa miaka 18 ri na ndarona gia kuria gia kuigana ri ndona hena ugwati agu. Ona akiongithagia ciana ici cieri kurarira ti undu mugeni aikari makiuga mageretie o uria wothe mangihota no ona uhoti wao no urathio gikunderaga. Riu tuhana aikari a itura riri ni turakinya handu tukaigua tha cia ciana tondu ciana baingire mahinda mange ni irararira. Koguo ithi tuhana taratari mundu aroka na kamutu gake mundu akamuhe. Kiriro gia ciana ici riria ciaga kuhuna gitiheaga Wangui kihuruko no kiuria kinene ni aumagara guthi gucaria kibarua no ukurora ciana ici. Kwa kuoneka iria riria mukeberi ni riega nigetha mwana wa heo iria atige kuonga tondu ode na iria. Family no ikoretwo igumirwo ni mathina kiodorita na ona gutuika ni makoretwo makiamukira uteithio mahinda kwa mahinda riria nyina wa ciana ici arari muoyo ni aretungumanagia niguo mone gia kuria. Kuona magiuka guku mogire nginya matene na mbia cia gukombora nyumba. Hindi ya mogire ri mutumia mwene guku akimaiguira tha akimetikiria maikare nyumba. Hindi yo nyina ndari wira ona muru wa nyina ucio ragwetwo ndari wira. Thegia yagia kuria family no ni rafatara uteithio wa nguo ona handu handanduku haria ciana ici ingirererwo wega. Mungira ataru hatu ikarite ona mundu ni araigua kinya tondu ona kinya ona nguo cia gwikira kinya ki guku gutire. Ngiuria mundu wothe wa wendi mwega ungienda guteithiriria ciana ici acioe ahote gucithomithia tondu ni njui kwina andu mena uhoti na Ngai niwo marathimite. Wangui atigeire thukuru kirathi gia 8 thutha wa baba wao gukua akiuga nyina ndangihotire kumuthomithia na riu arauga kiroto giake ni gugacoka thukuru na oho gutigirira ati ona ciana ciao ni ciathoma. Nofia Januari ndio imefika, watoto wanafaa kurudi shule. Ihoya ria family no kuri andu a wendi mwega ni kumateithiriria kuhota kurera ciana ici ona guikara muturire mwegega. Wakenya munisaidie na msaidie yake sister yangu juu anashinda hadi kunyonyesha watu wawili na si kila siku tunapata chakula. Brother yangu ni yani tu ni kubahatisha. Ungenda gukinyira family no uhuthire namba 0724 626 niguo gukinyira Kevin Kamau muru wa nyina na Wangui. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.
riboti ya ngina wa ndurwa ngoraga thikũ ciothe mboco yendaga kwenyũranwo we no ũkorwo ũrarara ũmũthĩ wĩna ciringi rĩngĩ 50 100 magana merĩ me excess nĩ wega ũgĩikĩrie Kevin na nĩgetha family yao yone kĩndũ na ngoraga gwa Kameme nĩ gwa gũteithania kana atĩa nĩnjũĩ gũgĩkinya rũciũ ciana icio nĩ cigũkorwo cionete wega. Tuthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ ndaraca ya Likoni ĩrĩa ĩrarera igũrũ ya maĩ rĩa iria-inĩ rĩa Indian Ocean rĩu nĩ kwanjĩrĩria kũhũthĩka mbere ya mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ Minister wa ũkuui gũkũ bũrũri-inĩ na waki James Macharia ũrĩa ugĩte atĩ nĩ yakĩtwo gĩcunjĩ kĩa 92 harĩ igana. Ndegwa wa Gathũngũ nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa Mambatha. Ni waki wa ndaraca ya kwerera ya Likoni Liwatoni thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha kuria uthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Rĩu waki ũyũ kĩrĩkana gũkinyĩria kũrĩka na gĩcunjĩ kĩa 92 harĩ igana na kũrĩa Minister wa ũkuui James Macharia atongoririe mĩhang'o ya gũthũrima ndaraca ĩno. Nyota na methugunda ma waki wa ndaraca ĩno makinyanĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mĩeri 3 mĩhetũku thutha wa mũhatĩkano mũnene wa andũ kĩringĩro-inĩ kĩa feri kĩa Likoni kuonekana mahinda kwa mahinda. The ferry could only take a few passengers because of social distancing. And so with 2 kilometers of queuing, sometimes in the rain, sometimes in the hot sun, the president directed that we had to have an emergency intervention. Kurika gwa tafarira ino kugukorwo kuhuthirite shiringi bilioni 1.9. The initial target was to do it within 6 months, but because of improved technology which has been brought about by the contractor, it will now be completed just over 5 months. Ndaraca ino iria iri na uraihu wa makiria ma mita 800 na kuria gicunje kia mita 150 kia ndaraca ino kiri na uhoti wa gwikuja na kuhe mieke meri kuhetuka ikiingira kana kuma gicukiro-ini kia meri kia Mombatha. From the right, the bridge will be opened automatically, and so ships can cross. The floating bridge width is about 150 meters. Makorea mwena wa gĩcũa-inĩ na Ndegwa wa Gathũngũ mũrĩro wa Kameme TV njĩtĩkĩria ngorwo ngĩitherania mohoro matũra-inĩ nginyagia hau no ti kuga atĩ mohoro maitũ mothe nĩ mathira no ũkĩririkane atĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 tũgũkorwo tũgĩcemania no aca ũmũthĩ mũgũkorwo na Gathoni wa Ng'ang'a niĩ ndarĩkia tũgacemania rũciũ mũrĩro wa Kameme TV na ndirakirwo uhoro wegie aya ndirerwo tutirĩkĩtie nĩ chamu amemba arĩa mandĩkithĩtie mĩgũnda yao rungu rwa kambuni ya Kantafu mena gĩkeno no nĩ thutha wa kwamũkĩra taito ciao cia mĩgũnda ũmũthĩ na nĩ thutha wa wetereri mũnene. Mĩhang'o ya ũheani wa taito ĩno nĩrugũrĩtio nĩ amemba aya makiuga atĩ taito ciothe nĩ ciheanĩtwo kũringana na wagĩrĩru wa thirikari. Mũndũ wothe ũrĩhĩte taito yake gũkũ gwa Kantafu, taito icio itayari kĩũba kĩmwe nyitĩte nĩkĩo gĩkĩ, twĩna taito ta 2,000 arĩa moigaga tũtiheanaga taito. Ici nĩ taito nyitĩte ũguo makĩria ya 500. No advice members arĩa angĩ ũrĩa ũtarĩ na kamũgũnda Kantafu, nĩ Kantafu ina mĩaka 30 na no tũrathi na mbere no tukire andu mundu ngenda ku invest Kantafu kundu kwega tariu andu aria magatite ndiri kurari na challenge ya corona nyumba ni marare maguni kuriha na migunda iria twendagia ni ya raithi ni tuonete ati riu migunda yo ni irakwo ni andu aria kuringana na thina uria maronire kumana na corona. Thirikari ni tuteithĩtie muno tondu kuria Machakos kuria tugiraga taito nĩ tuhetwo taito ucio no hũthũ kuma thirikari yanjĩrĩria mũbango ũyũ wa kũheana taito kũrĩ andũ arĩa matahetwo taito. Koguo tũrĩ amwe arĩa mateithĩtie thirikari gũkinyithia mũbango wao
wa ajenda ya kuheana titles kwi wananchi wa Kenya aria matare mayonera title kuma hindi iria magurire migunda yao. The more advice manifest na kantafu ni genuine, kantafu ni ado straightforward. Tumetumia message jana tukuje tu collect title deeds zetu. Sasa nikakuja nikapata kweli iko. Nimefurahi kuipata, juu hii nimepata haraka. Kuna ingine nilikuwa na plot huko Kisumu ikanichukua 3 years. Riboti yo Mohoro wa Kameme TV niyo egukorwo gituithiraniria mohoro matura-ini uririkane mathaa-ini ma thaa 3 mugukorwo na gathoni wa ng'ang'a ni tugacemania muthenya wa rucio gwendekithirie wiroreri mwega wa tabarira iria cirumereire na Ngai akwende njitagwo kuria wa gicimo ngwiraga thikũ ciothe ni ndoragire muruthi mukuo na ngikama njogu rekondi iria nyandike thiini wa thi tumana ciko njuguna ngia na hwaini mwega. Kameme TV.